arogocwo nĩ ihinda rĩega rĩa Good Friday, tukiririkana kunyamarĩka na guthĩnĩka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩguo acoke ambwo mũtĩ igũrũ, akue, aitwo thakame na arutwo igongona nĩ ũndũ waku na niĩ, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa goro mũno tondũ nĩguo watũkũrire. Tũkwambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 119 iria njerũ na namba 110 iria ngũrũ. 119 and 110. Ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ ciatũruta kũmũcania mũkori ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Akuire mehia maitũ we mwene mwĩrĩ-inĩ wake mũtĩ igũrũ nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũkuĩte ha ũhoro wa mehia tũgatigana namo, tũcoke tũtũre muoyo twĩkaga o maũndũ o ma ũthingu. Nayo mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo nĩyo yatũmire tũhone. Tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Mwathani, praise in worship team, na tũtigũthiĩ mũno, maybe 2 songs nĩguo tuthiĩte wega tũkĩobserve ihinda rĩrĩa tũreranĩte itegũikara mũno. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kaĩ mũtarĩ akenu tũgeithanie ũũ. Hallelujah. As hasothe tũraririkana ũrĩa Ngai twagereire, reke ngoro citũ ci reflect ũhoro ũcio wothe. Hallelujah. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Msalaba
His soul. I hope that we reflect on that even as we worship and even in this season that we are. Amen. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi righteousness that we have received. We now have a righteous standing before the Father because of his death. In the
Mwathani nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtũhe muoyo na gũtũiga twĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Thengio Jehova nĩ twakwambaria tauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ we nowe tũcũthĩrĩirie gũtirĩ ũngĩ tawe. Thank you nĩ gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, nĩgetha tũkwĩre asante kwa sababu umekuwa Mungu katika maisha yetu. Bwana, umetupeleka vizuri wiki yoyote, umeandamana nasi, umetuinua Bwana, umetusamehe dhambi. Tunasema ni asante kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu ishie milele daima. Wewe ndiye tutakuwa tunaangalia, tutakuwa tukiukuandama Bwana, ili utupelekee katika ufalme huu Bwana. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtũũrĩra Mwathani, we nĩwe tũrĩtaga, we nĩwe tũrĩkayagĩra Mwathani, na we nĩwe tũrĩrĩragĩra maũndũ-inĩ maitũ. Jehova, ĩtĩkĩra kũharũrũka na hinya waku wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Holy Spirit of God, take control in this situation, this praise for the glory and honor of your holy name. Mothe tũngĩka Mwathani tũramenya Ngai tũgwĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani tũkĩenda kũririkana Jehova wendo mũnene ũrĩa waumire igũrũ Mwathani, ũgĩũka thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani, nĩgetha ũtũhonokie kuma mehia-inĩ, mĩrimũ-inĩ, mathĩna-inĩ, ona mawaganu-inĩ. Twakwĩra nĩ asante Mungu kwa sababu we ni kimbilio letu, we ni ngao letu, ni nguvu yetu, ni furaha yetu Bwana wa Mungu. Niwe Jehova nĩ tondũ hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yes, thank you Jesus because of your goodness, your faithfulness and your blessings. Niwe Mwathani nĩ tondũ nĩ kĩama ũtũringĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Twamenya kũrĩa aingĩ marwarĩte, angĩ Mwathani matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, angĩ Mwathani morĩire maũndũ-inĩ moru. No ithuĩ Jehova watuonekera kana watũhe mwanya gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Jesu twarehe ngoro citũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha ũtũtungatĩre, ũtũthondeke Mwathani, ona ũtũteithie na ũtũtongorie katika jina la Yesu. Nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Thank you nĩ tondũ tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ngai witũ wiki ĩno tũririkanĩte nĩ wiki theru Mwathani, this a holy week. Ngai witũ rĩrĩa wokire nĩgetha Mwathani tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guoko-inĩ Mwathani. Nĩ ũndũ ũguo tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thank you Mwathani. Tũkĩririkana nĩ wendo mũnene wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ Mwathani. Ngai witũ ũgĩita thakame, ũkĩnyarirwo, ũkĩonio maũndũ moru, ũgĩkwo thoni njũru Mwathani, nĩgetha tũkona muoyo tũgatũrania nawe Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia Ngai witũ. Tũrĩ ha gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩkũrĩra tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene, Ngai witũ nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũteithĩtie, nĩ ũtũprovideire Mwathani, Ngai witũ nĩ ũcemanĩtie na ithuĩ na ũgatuongerera hinya. Twakwĩra nĩ asante Mungu, na nĩ ũtũrekerie mehia Mwathani. Thank you maũndũ-inĩ mothe arĩa matarĩ marakinya Mwathani, tũramahoera Jehova mangĩũka nĩ ũgũtũrathima hamwe, ona arĩa matanoka Mwathani, ngwatanĩro a kanitha Mwathani, ũkũrĩa tũhoyaga nao Mwathani, ũkũrĩa marĩ Jehova, arĩa marona online Mwathani. Ngai witũ tũrathime no twĩke maũndũ ma ũtui katika jina la Yesu. Namo maũndũ ma daimono, maũndũ ma mũcukani, maũndũ ma ngoma, maũndũ ma shaitani marĩa mangĩtũma Ngai witũ ngumo yaku yage gũthiĩ na mbere, kiugo gĩaku yage gũthiĩ na mbere, ona mũthenya wa ũmũthĩ na wendo waku wage gũthiĩ na twamokerera maũndũ macio moru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ katika jina la Yesu. Na twauga Mwathani nĩ tũkwĩgwatĩire Jehova, nĩ tuete Ngai witũ wega waku Jehova. Thank you because of your grace. Asante kwa neema yako Mungu, kwa sababu neema yako imetutosha mwana wa Mungu. Nĩ wega Mwathani maũndũ-inĩ mothe Jehova. Ngai witũ nĩ tũkata kũririkana na mũthenya arĩa Ngai witũ magĩkorwo Jehova mena kũu mĩciĩ-inĩ maraigua ũru Jehova, arĩa magĩkorwo mena mathĩna, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩtĩkĩra kũharũrũka na hinya waku, ũmateithie, ũmahonie na ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ weka ũguo, nĩ twakwĩra Mwathani, nĩ twaigua nĩ waigua. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra Mwathani. Mũthenya wa mũthenya no tũikuge kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo Jehova. Ngai witũ ndungata yaku ĩkĩaria gĩtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wendo waku, nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa gwĩtwĩciria, nĩgetha tũgatũrania nawe Mwathani. Onake Jehova tuĩke wa kũmũrathima, na nĩgetha Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo hamwe na ciana citũ
na andũ aitũ othe Ngai thĩitũ tũhoyaga nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona ciana citũ iria tũtarĩ nacio haha Mwathani kũrĩa marĩ twamahera wega waku Ngai, arĩa makũra marĩ macukuru-inĩ marĩ mĩciĩ Mwathani ona twamambararia wega-inĩ waku nĩgetha makinyirie kĩrathimo gĩaku. Hakuna mwingine kama wewe, nĩ tũcũthĩrĩrie tuga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra, maũndũ mothe nĩ mega, nĩ tũkũhunjia Jehova, nĩ tũgũtungata rĩtwa rĩaku, ona nĩ tũkwĩrutĩra, ona nĩ tũgũkũrũmĩrĩra, ona nĩ tũgũkwenda rĩngĩ Mwathani nĩgetha tũtongoria na wega waku. Maũndũ maya twetĩkĩtie nĩ watũigua, na nĩ katika jina la Yesu twaomba na tuamini. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o tũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩire cia gũtũigana na o tũrĩa ithuĩ tuogerera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Thank you so much. Let us appreciate the praise team. Nĩ wĩra mwega. Tũgũthiũrwo na ihenya. Mwathani arogocwo. Nĩ Juma theru, Good Friday. Rĩu ũgĩikara kĩrĩa ũkĩyũragia nĩ kĩĩtagwo good. Why is it Good Friday? Na rĩu ndirĩ na presentations tũkũhetwo, na tondũ ndikĩrĩ rĩu kanya gaka no mũnjĩtĩkĩrie ndĩkahũthĩre, na rĩu tawe mũtungatĩri wĩ gũkũ rĩu wĩtĩkĩre tũkwambush. Reverend Seth ũke ũgeithanie nĩguo tũthiĩ kaũndũ kau kangĩ, na tũtigĩkuonaga maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete, ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wake. Niwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha, ndirĩ na ũndũ ingĩmũcokeria ngatho naguo o tiga njugire nĩ agĩrĩire. Bwana asifiwe. Ndiũrĩte na ũru, ngoretwo pilka za hapa na pale, no nĩ ndĩkenagĩra Ngai tondũ ũrĩa ndaheirwo tũteithanie nĩ ndamũheire. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ okaga na akani update kanitha ũkĩrĩ okuo wega. Mũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmwĩre arũgame a wave. Nĩ honokete ngoro ĩna thayũ. Mwathani nĩ ahete ngoro yakwa gĩkeno ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, ngaiguĩrwo kũmũtungatĩra na kwenda gũikara thĩinĩ wake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra gũkua gwake, nĩ tũrĩ na assurance atĩ tondũ nĩ atoririe ũhoro wa gĩkuũ, ona ithuĩ no tũgatoria, na tũgakorwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya wa mĩthenya thĩinĩ wa kũguũranĩrio gwake twatũũria wĩhokeku ũira wa ma no tũgacemania nake. Kĩũria nĩ gĩkĩ, between now na gũkua gwitũ nĩ atĩa tũgakorwo tũkĩririkanwo naguo. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ I'm very much aware andũ a evangelism nĩ mũrathiĩ kũhunjia. Just go out there and preach like this is your last day. Bwana Yesu asifiwe. Ũhunjie ta ũmũthĩ karĩguo ũrathiĩ kũheo mũcara. Hallelujah. Ũkĩmenyaga ũrĩa ũrarutĩra wĩra nĩ Ngai. Saitani yokire rĩrĩa wĩhia wokire thĩinĩ wa thĩ akĩrehe ũhoro wa gĩkuũ gĩũka, nake Saitani agoka gũtũhahũra na ũhoro wa gĩkuũ. But because God gave his son akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, kaba gũikara mwena wa Ngai. Tũhere o mũthenya tũkera Ngai marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, Ngai atũrekere. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ona kwĩhumba ũguo ndĩhumbĩte kũrĩ mũndũ ũgũkwazwo, rĩu ngathi ngera Mwathani ndahoya ũrekeri. Hallelujah. God bless you and be with you. Thank you. We appreciate you, Reverend. Mwathani arokũrathima ona ũgĩtungatĩra Mwathani ũtungata-inĩ ũcio akũhete. Ndiĩka twĩna mũgeni agĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ kanitha wa Mũkũyũ. This is your first time. No twende gũkũmenya kana gũkũrecognize. Rĩu no ũkorwo kwĩ mũndũ chancire akora Friday kũndũ kũragocwo Mwathani aingĩra. Haya.
tuguthii gicigo-ini kiu kingi no tukwenda kwĩririkania ithuothe muthenya wa Sunday, Easter Sunday tugakorwo na githomo kimwe kiria gikambia thaa 3 na giathie muno kirike thaa 6, na no tugakorwo na giathi kia irio cia Mwathani. Uguo ni wega guthii na mbere tugithagathaga ni undu wa uhoro ucio. It will be one service, that means tutire na English service na youth service. All the youth are also expected to be here in the sanctuary, na niguo tukungwire kuriuka kwa Mwathani twi hamwe. Niguo muthenya wa kuriuka kwa Mwathani Easter Sunday is also very important, tondu ucio niguo muthenya uria Mwathani tukungwiagira horo wa Mwathani gutoria gikuo na akiriuka. Na tondu woguo wa gutoria gikuo, ona ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie atĩ twakua no tugatura no tukariuka nĩ ũndũ wa Kristo nĩ ariũkire. Gatere mahiũ nĩ makinyire rĩu mũkĩhori no the sound okay. Are we okay? Tuguthii kuoya iheo kugoca Mwathani na undu wa iheo iria tureheire Mwathani nyumba-ini yake, na undu ucio tugutongorio ni Elder Agnes. Bwana asifiwe. Niguria korwo kwi dikoni moke moe ciondo igiri haha nigetha ciondo igiri kana ithatu on that nigetha turute sadaka itu na horo wa kwiheana. Muthi ni muthenya wa Good Friday uria turaririkana no igongona twarutĩirwo rimwe na ria ikinyaniru ria mehia maitu. No muige haha ciondo igiri ithatu nigetha tuke turuta to tutire ingi muno ko tutikuga tukuruta undu munari kogo no turehe muhothi witu haha. Andu no manjiririe kurehe muhothi wao please. Jesus paid it all to him I owe. And sin had left a crimson stain, he washed me white as snow. Jesus paid it all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Turugame na rema moya rehe ciondo ici no moke manyite nigetha cokie ngatho twi hamwe. Tucokie ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtuoka o rĩngĩ mbere yaku gũcokeria ngatho na gũtĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩũtuĩkĩte Ngai mũnene, Ngai kĩhoti, ũhotoretie mothe Mwathani, na nĩ tondũ wa gũtũtũroranĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Tũracokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tukagatha unene waku na ũhoti waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ tiga nĩwe ũkoretwo ũrutĩte igongona igũrũ ritũ Mwathani, tũngĩrĩ tũhũ wa tũhũ Ngai, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩũtuĩkĩte ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, na andũ aku magoka na mũhothi Jehova Ngai o ũndũ ũmwe na gũkũgoca na gũgũkumia Ngai. Na rĩu Mwathani ici nĩ indo imwe magaĩte kuma iria nyingĩ ũmahete Jehova Ngai. Mwathani marehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra waku Baba. Twakũhoya ũrathime indo ici nĩgetha ikarute wĩra ũrĩa wĩ waku Ngai, narĩo rĩtwa rĩaku Mwathani rĩthiĩ na mbere kũgocwo na gũkumio Ngai, na andũ aingĩ Mwathani mathiĩ na mbere kũmenya ũhoro ũyũ mwega, na mamenye atĩ ti-itherũ nĩ wamakũrire, ti-itherũ nĩ
Mwathani rathima arĩa othe matambũrũkia moko mao Jehova Ngai maheana indo ciao nyũmba-inĩ yaku Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega ona kũmararameria mĩhaka na kũmaninĩra kĩhana maithori Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na warĩa matanahota kũruta Mwathani ũndũ wa kwaga Mwathani kana kwaga kũmenya Ngai ithe witũ kana kwaga ithe witũ maririkane no meke wega Ngai arĩa matarĩ na mawĩra mahe Jehova Ngai araruti biacara Mwathani mahe Jehova Ngai na warĩa Mwathani magĩte Mwathani mahingũrĩre mĩrango yao ya mawĩra Jehova Ngai ona biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩrĩa marĩcoka gũka nyũmba-inĩ ĩno mena kĩndũ gĩa gũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa Ngai no makoiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe twoiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen. Thank you. Tũgũthiĩ kũigua ithoma rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa tũgũthomerwo nĩ Elder Charles. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ honokete na ngakenera Kristo makĩria nĩ ũndũ wa kũnguĩra niĩ mwene na nĩgetha ngona muoyo. Ithoma ritũ rĩa ũmũthĩ tũkĩruta ibuku-inĩ rĩa Luka 23 twambĩrĩrie mũhari wa 33 nginya 38. Luke chapter 23 from verse 33 to 38. Na ikoni muonete no tuthome. Na maakinya handũ hetagwo Kĩbuuri, hau nĩho maamwambĩire mũtĩ igũrũ. Nao acio ageri ngero, ũmwe guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, awa mohere nĩgũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nao athigari makĩgayana nguo ciake na gũcicũkĩra mĩtĩ. 35. Na kĩrĩndĩ nĩkĩarũgamĩte o gĩkĩrorera. Anene onao makĩmũthekerera makiuga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ angĩ, nĩakĩhonokie we mwene angĩkorwo nĩwe Kristo wa Ngai ũrĩa wake mũthure. 36. Athigari nao makĩmũnyũrũria magĩthiĩ harĩ we makĩmũtwarĩra thiki makĩmwĩra atĩrĩ, akorwo we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi wĩhonokie. 38. Na nĩ harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Rĩu nĩ ithoma rĩa Mwathani arathime ciugo ciake na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo. Tũkũrũgama na igũrũ na mabuku maitũ ma nyĩmbo tũine nyĩmbo namba 453 iria njerũ na 356 iria ngũrũ twĩthagathage nĩguo tũigue kiugo kĩa Mwathani. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkire rĩu ndĩ mũkũreki na
mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho twakwambararia na twagũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thank you nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtũrehe na nĩgetha tũgomane Mwathani na nĩgetha tũkũngũĩre mũthenya ũyũ ũrĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta akristiano. Twagĩgũthaitha Mwathani ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũkiugua kiugo gĩaku ũikaranie hamwe na ithuĩ ũtũtongorie na ũharĩrĩrie ngoro citũ Mwathani na nĩgetha ona kĩrĩa tũngĩigua gĩtuĩke Ngai witũ gĩa gũteithia ngoro citũ. Twagĩgũthaitha Mwathani nĩgetha ona ũtũtherie na ũtũrekere mehia maitũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. No tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kũgatha Mwathani mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mweke gũtũhe kana ona ni kũhe na nĩgetha ngorwo ndĩho mahinda maya na hote gũkorwo ngĩgweta kana ngĩaria ũhoro wa kiugo gĩake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge njĩtagwo Timothy Kanyua na nĩngocaga Mwathani tondũ wa kũhonokia na ngamũkenera makĩria na tondũ wa kũnginyia hau anginyĩtie nĩ ũndũ o mũthenya ũkoragwo ũrĩ na maũndũ maguo, o mũthenya ũkoragwo ũrĩ na ciama ciaguo. So we should not take it for granted atĩ nĩ tũikarĩte hau tũikarĩte. We should not take it for granted atĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere kawaida. Sometimes nĩ tũriganagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ na mbere na tũkona mũtũrĩre wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũikaire ũguo ũikaire. Nĩ harĩ handũ tũrathiĩ mũndũ ũratũririkanagia ũhoro wa ndiũĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga ũhoro wa kwanja mũno atumia atĩ body shaming. Kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Body shaming. Body shaming nĩ kũrora mũndũ ũrĩa hana ũkambĩrĩria kũmũtuĩra cira. Ũkauga atĩrĩrĩ ng'ania nĩ mũnoru, ng'ania ona agĩthiĩ nĩ round ndũngĩmenya agĩũka kana agĩka atĩa kana agĩthiĩ. So and actually tondũ ithuĩ nĩ tũroraga maũndũ marĩa mana nja na tũkamenya mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere wega. Ona nĩndaiguire mũtumia werire ũrĩa ũngĩ atĩ tũmagũrũ twake tũhana twa thitobu. Andũ ndirikana nĩ mũĩ tũthitobu tũrĩa twahũthĩraga tene twa kũhuhĩra. So but what am I trying to say? Atĩ ithuĩ nĩ tũroraga maũndũ marĩa mana nja but we forget the beauty that is in us. Newe nĩwe tũmaga tũtũre. Can I tell you something? Ũngĩrengwo kũgũrũ you continue living. Ĩtiguo? Ũngĩrengwo kũgũrũ ũgũthiĩ na mbere na gũtũra. Ũngĩrengwo guoko you continue. Wahota kũrutwo ona indo iria cionekaga you know these things ona ritho maitho ũngĩrutwo ona ũngĩrengwo gũtũ all these things but the internal beauty na kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre muoyo. Ta rĩu nĩ kũrĩ indo tũtonaga. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wera ũrĩa ũngĩ atĩ we higo yaku ĩhana, we ngoro yaku ĩhana na tũtiũĩ kana nĩ ikĩhanaine tiga no ũrĩa icio tũcithomaga mabuku-inĩ kana andũ arĩa managĩka mandagĩtarĩ arĩa manakĩmĩona na magĩthĩnja mũndũ. But we don't see, it is not something that we see every day. Na macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tũtũre muoyo. So mwandĩki wa thaburi nĩ oigire atĩ nĩngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũnyũmbĩte na ũmbi wa magegania, o magegania marĩa magwĩka atĩa makũmakania, fearfully and wonderfully made. So today is a good day. Today is a day that we should continue praising God and saying we are fearfully and wonderfully made. And it is a good Friday. Tumĩtaga Good Friday. Na hĩndĩ tũraria ũhoro ũyũ wa Good Friday, if you go to your Bible, andũ arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa buku ya Mark nĩyo the buku ĩrĩa ĩhingĩte the Old Testament, tũgacoka tũkaingĩra Mathayo. And nĩ harĩ verse nyendete mũno, verse 6 yuga atĩrĩrĩ, nake nĩ akagarũra ngoro cia maithe nĩguo mendane na ciana ciao, na agarũre ngoro cia ciana nĩguo ciendane na maithe macio, nĩgetha ndikae gũka kũgeka bũrũri ndĩũgwatie kĩrumi. In Matthew chapter 1 verse 1 yugaga ibuku rĩrĩ
nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro wa rũciaro rwa Jesu Kristo mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ibrahimu. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro wa rũciaro rũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ibrahimu oimire. Those two verses are next to one another. Sometimes when you go to some Bibles you find probably he karatathi gakoragwo gatandĩkĩtwo ũndũ, but those two verses are very close to one another. But hĩndĩ tũrathoma history ya kĩrĩkanĩro nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, that from that time when it was said that and then up to here it is 400 years. 400 years. Ciĩtagwo dark years. Kuonekaga ta maũndũ makirire. Ngai nĩ akinyire handũ akĩhana ta akira. Akĩhana ta akira. Rĩu gũgĩtuĩka nothing is happening. Maũndũ marĩa mekĩkaga na kũu mbere until hĩndĩ ĩrĩa guokire ũhoro wa the birth of Jesus Christ. The birth of Jesus Christ. So the world was created, and when God created man, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ nĩ arĩ na mũbango wake na ũrĩa akarĩkĩrĩria. But that purpose ndĩatuĩkire fulfilled in the Old Testament until we entered New Testament, na Jesu agĩciarwo, na nĩ tũkũngũyagĩra ũhoro ũcio mũno. Na rĩmwe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, why do we call it Good Friday today? Why do we call today Good Friday? Tondũ na wathi kalenda-inĩ citũ ũkoraga handĩkĩtwo Good Friday. Why Good Friday? And sometimes I ask myself, the family of Jesus, could they have called it Good Friday? Family ya Jesu nĩ ĩngĩoigire it is Good Friday. Mamu wao nĩ ĩngĩoigire it is Good Friday. However, tatawe kana arĩa meragwo nĩo marĩ ariũ a nyina rĩ, could they have called it Good Friday? So there must be a reason. Mũthenya ta ũyũ wa mwathani witũ gũthĩnĩka na kũgiĩka ũguo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wĩtwo Good Friday? Tondũ tũtikwenda gũtinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mekĩkire, nĩ twathomerwo na nĩ tũĩ whatever happened nginya Jesu agĩgakinya kwambwo na maũndũ marĩa mothe magĩkĩkire. And that week, na wiki ĩno rĩu tũrarĩkĩrĩria, it's a very significant week. Nĩ wiki ĩkoragwo ĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na maita maingĩ nĩ tũkĩriganagĩrwo. Onakorwo rĩmwe nĩ tũkĩririkanaga nĩ ũndũ especially nĩ kũrĩ kanitha ciĩkĩrĩire ũhoro ũcio mũno, ithuĩ rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo tũgatake maũndũ for granted. Wiki ĩno ĩkoragwo ya kwĩnyerekia, ya gũkorwo mũndũ agĩciria ũhoro wa mũtũrĩre wake and thinking about nĩkĩ gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwathani witũ Jesu Kristo. So tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wĩtagwo Good Friday nĩ mũthenya ũrĩa wĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Nĩ mũtũrĩre ũrĩa wĩ bata mũno thĩinĩ wa mũkristiano nĩ ũndũ nĩguo Jesu Kristo ambirwo. And what happened when Jesus was crucified? What happened? Why is it called Good Friday? Leo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ambirwo, nĩ tugaga nĩ harĩ maũndũ macenjanirio. Your position was traded. He traded your position. He traded your position. For you and me, the position was traded. Harĩa watũraga tiho waikarire Jesu arĩkia kwambwo. Something happened. Dramatic scenes happened in our lives. Number two, how niho tugaga sin was conquered. Sin and death was conquered. How niho ũhoro wa mehia na ũhoro wa gĩkuũ wathirĩire. Tondũ tũkĩgeria gwĩciria the Old Testament, andũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno ũhoro wa kũhorohio, na nginya gatũrũme karĩa keragwo nĩ karutagwo gagoka mehia marĩa andũ menamo, gatũrũme gagatuĩka nĩ gakuithio. And you remember that in the Old Testament nĩ kũrĩ nginya gatũrũme tiga gũthĩnjwo nĩ kũrĩ karekagĩrĩrio gagakuithio mehia ma andũ, gakarekererio gagathiĩ, rĩu gagatuĩka nĩ gakuua mehia ma andũ. So there was a lot, maũndũ maingĩ mũno mahapenaga, but most importantly nĩ atĩrĩrĩ, at this day it marked the culmination of God's plan to save his people. Ngai nĩ ena mũbango wa gũkahonokia andũ ake. Ena mũbango wa gũkahonokia andũ ake, na kuoguo this one marked
the climax or the end of that plan mubango wa Ngai ugikinya hau na nikio twiragwo gutire igongona ringi twetereire rikarutwo gutire igongona ringi twetereire rikarutwo ati nigetha mundu atuike wa kuhonoka. So some people ando aingi ni mageretie nginya kunimu muthenya uyu gutuikaga ando aingi ni mageretie nginya kunimu muthenya uyu kuwita sorrowful Friday. Sorrowful Friday ya kieha, because as we are seated here, remember what was happening at time like this. What was happening at time like this? It was just about some people had tried to call it sorrowful Friday. Then why Good Friday? Other people said it is God's Friday. God's Friday. The Friday ya Ngai, it's God's Friday. So, why this day is also important, it is the final complete sacrifice. It is the final complete sacrifice for our sin, and it added the perennial sacrifices. Na niyo yatuheire tigiti. This one gave us the ticket. The ticket. Na haha ni wega muno andu aria mathiaga kuhoerwo muno makinyite haha, that this gave us the final ticket. Ndia igwite andu angi makidiscuss makoiga atiriri niki gikorwo gikiuru na atumia ni mendete kuhoerwo muno. I don't know whether did they stick thini wao that the final ticket riu ona korwo nitukuhoya riu reke tuhoyanagire ndi gwakwa njira nguhoere sindio no ni ndukanoke nguhake maguta because that one na ndiyo kile gituma twitikie ati mundu angihoera mahoya make matingikinya. Ngai no umwire kiugo kimwe tu neke atia na ni atwira atiriri ona maundu maria tutanamwira. It is like nduire mone tuthiaga tari gutariria turatariria as if God does not know what we are going through. He knows the beginning from the end. Oe kiambiriria anyitete ki. So let us learn from this that we have the perennial sacrifice added, and we got a ticket to go to God. Na nigetha hindi iria wi gwaku ri o hindi murerana na Ngai kaundu karia murerana na Ngai ri, because of this day ukamenya atiriri ati Ngai ni ara kuigua. You remember what was happening those days? Ati ginya before the gitama giatuka ati ginya mundu rawaingiraga na hau ni ohagwo na mukwa tondu hatiari itheru ni handu hatari na itheru kigongona ini kiu hatiari itheru mundu ni ohagwo na mukwa tondu hau ni uingire ukue kana ucoke. Riu mundu ohagwo na mukwa nigetha riri wakua ri ugucio riu ukirutwo we mururumba sindio wagikwira na hau thiinie. But now ni hahingurirwo na gutire mundu ungikwira hau, so everybody now goes na ndungikwira hau. Koguo reke tutige gwitigira kuingira, reke tutige gwitigira guthie kwi Ngai ati ugatua ati ni no nie ati riu ugagiuka gwakwa. So limwe tukarelax muno tutikwenda kwihoera tukarelax muno. We forget about the significance of this day. Na ndituinaga wega muno tukoiga ati ni kwageire nduma kuma thaa thita igikara nginya thaa kenda. Then from there what happened? Gitama gika atia? So giagiatukire and yet ithue andu aria tuhonoketio ni mwathani muno ri. Reke njuge atiriri mundu wothe witikitie mwathani ni wega kumenya uguo ati the significance of this day ni ati ndukanarirae na mundu ungi muno, ndukanarirae na mundu ungi muno. Take it upon yourself. So ungiririkana uguo ona wi gwaku na akorwo ni hwaini ri ugithi gukoma ri ukera Ngai kaundu ukamenya atiriri it is direct communication sindio. Riu ni ta thimu ici ati nduike ati ngienda kwaria kana ta uria andu matura tene micii ciana manyina na ciana na ithe tene ithu turi anini ni undu wa gwitigira aciari
ona atumia nĩ metigĩrĩte athuri mũno mũndũ eragwo atĩ ta thiwĩre thoguo ona thiwĩre thoguo gũtirĩ cumbĩ tondũ erĩngĩ ndahota kũmũface kũmwĩra gũtirĩ kĩ but now that one there is now direct communication na nĩ kũrĩ andũ mainaga nyĩmbo mũkoiga atĩrĩrĩ number 1 kwa Ngai gũtirĩ dustbin si ndio koguo ũndũ wothe wĩraga Ngai nĩ ũkinyaga namba ũndũ wothe wĩraga Ngai nĩ ũkinyaga using that principle ya atĩ nĩ twaheirwo the direct ticket. It was the final complete sacrifice na direct ticket to God. Atĩ wenda gũthiĩ kwĩ Ngai you don't need ndũkũbatara nĩ gwĩthĩnia mũno wenda gũthiĩ kwĩ Ngai imagine ũrabatara ũkamwĩra it doesn't matter how many words you use yani rĩu Ngai nĩ ta mwana wakwa agĩũka kũnjĩra ũhoro wa fees sinajua I know koguo nĩ ta mwana wakwa agĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ megũka ũmũthĩ arĩa megũka na arĩa marokire ira na arĩa magoka next week na nĩ mokaga na fee structure na atanoka na fee structure tũkoragwo tũtũmĩirwo so I know koguo rĩu aroka koguo ndangĩũka tarĩ gũthaitha you know with confidence because I know ugo niguo Ngai witũ ahana God already has the fee structure you know so just go to him with a lot of confidence na niguo kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga let us approach the seat of mercy the seat of throne with confidence atwĩra tũkwĩra Ngai nĩ ekũigua na maũndũ maya mothe mekĩkire ũhoro-inĩ ũyũ wa Good Friday na nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambagwo mũndũ gwĩtwo Pilato nĩ tũthomaga atĩrĩrĩ Pilato nĩ ageririe mũno he really tried tondũ athikĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ onire atĩrĩrĩ na mũndũ ũyũ kweli ndarĩ na mahĩtia mũndũ ũyũ ndarĩ na mahĩtia but he could not ndangĩ tondũ nĩ public ĩtagwo okay public participation ũhoro wa nginya hĩndĩ ĩyo kwari na public participation na nĩ kwari na atĩ no nginya kuohorwo mũndũ mũthenya ũcio nĩ kũrĩ power president yakoragwo ahetwo ĩtagwo power of mercy katiba ĩkahe president power of mercy atĩ president no arekererie mũndũ wohetwo nĩ jaji ũkohwo for life power of mercy president nĩ ekũrũgama na oige atĩrĩrĩ we kũringana na ndarora maũndũ maku rĩu nĩ ndakũrekereria na nĩ kũrĩ andũ marekagĩrĩrio na nĩ kũrĩ andũ makoragwo metereire mũno and a lot of work goes on kũu gũthiĩ kũu njera gũtuĩria ũrĩa andũ maherete ũrĩa andũ maikaranĩtie gũcoka gwĩ community kũũria kana mũndũ angĩrekererio no mũmwĩtĩkĩre maũndũ ta macio then the president has the power ya kũrekereria Pilate did not have that power it was public participation rĩu kĩrĩndĩ nĩ kĩoragio atĩrĩrĩ rĩu mũkwenda tũrekererie ũũ Pilato akĩũria kĩũria gĩkĩ-rĩ he was expecting probably atĩ mekuga Jesu eke atĩa Jesu akĩrekererio mekuga Jesu arekererio but look at the crowd moigire na makiuga atĩ tũrekererio Barnabas na rĩu-rĩ no nĩ acokire akĩmoria atĩrĩrĩ nake ũyũ-rĩ what do I do with him na kĩu nĩ kĩũria twagĩrĩirwo you know some of these questions nĩ wega tũkeyũragia kĩũria kĩu kĩũririo nĩ Pilato nĩ kĩũria kĩ bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jesus is here na nĩ kĩroria atĩrĩrĩ what do I do with him are we going to join the crowd and say crucify him na makoria atĩrĩrĩ what has he done they did not respond to the question ikara na ũrĩona mũndũ mũrakaru arorio kĩũria na ndaracokia kĩũria kĩrereka atĩa they did not reply to the question they were asked niki rĩu nĩ ũndũ wa kĩ moigire atĩrĩ nĩ abo na matiramenya nginya gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmeke atĩa na sometimes ona ndiramenya na kĩrĩndĩ gĩkĩ tikĩo kĩa mũthitangĩte so maũndũ marĩa muonaga gũkũ magĩkĩka ona nginya ma campaign andũ makĩrũgarũga na nĩ kũrĩ andũ moigire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩona kagui gagĩkũga ũngĩona ngui ĩgĩkũga there is an owner si ndio kwĩna mwene kĩ so when you see people shouting gũkũ mena mathĩgĩ
Oguo makiuga maundu maria mothe makorwo makiugwo ni politics. There is someone behind that. So riu andu aya monekaga atiriri, could it be also ati ona mahetwo kindu? You know, niwe maundu maya. No korona oni ma. So because why were they shouting? What did niki mari na kio kingi atumire maheane gitumi kia ati Jesu wabo. Niki giki matioi amwe na matiamoi. They were just shouting. Giki nikirinde giakora. Giki nikirinde giakora gugike kondu na kio na makoria atiriri. Ina kio tugwika ati nake. Crucify him. Na andu aria mendaga Jesu abori ni athamaki na aria mari anene a ciama aria mamucirithagia. But the crowd joined. So this morning, are you going to join the crowd also and say, crucify him? Tondu nitwiragwo atiriri, hindi iria tugucoka guthi na mbere na kwihia na Jesu Kristo ni ambirwo as a perfect sacrifice. We are taking him back to the cross. So when you continue sinning, magi tugeka tukimenyaga maundu mangi marathi na mbere ukonaga andu ni manema mareka maundu magikaga atia andu mareka makimenyaga. So do you know that you are responding to this question again? You are responding because every time you are walking, every time you are going, every time you are talking with someone, hindi yothe ureka uria wothe ureka ona wi hari urutagira wira ona wiku wherever you are, know this, ugithie no gika maundu mari ureka. This question is all over you. What do I do with this Jesus? So it depends what answer do you give. Do you take him back to the cross? Tondu maundu maria twikaga ni macokagia Jesu ki mutharabai-ini. So our actions ni cituma Jesu acoke mutharabai-ini. So that question ituraga everywhere, even when we are seated here. Kiuria kiu no kiraringa matu-ini maitu. What do I do with this Jesus? Some of us we shout, crucify him, because of what we do. Toginya manirire, but your actions, you know, na no tukira what actions speak louder than words. So it is important to know that that question that Pilato oririe is a very important question in our lives. Leu tondu tutigo kiendaga gwikara muno ri, let me say maundu maria tungithoma thiini wa kaundu kau gekekaga hau mutharabai-ini ri, whatever was happening that period kaundu kau gekekira hau mutharabai-ini ri, what are the things that we can learn from this? Kana ke period ini kiu kia wiki iyo ri ya kunyaririe na Jesu Kristo gukinya nginya ni abo ri, what do we learn? So we learn that as a Christian there is what we call solitude. Kana guikara handu, you spend time privately and think about your life. Ugeta no karaniria na mwathani. So we need to spend time praying. Na nitorona Jesu ni ekaga uguo. Jesu agathi handu akahoya nginya handu ahoire muno nginya tukeragwo akiuma matata matari tata. He really prayed because he knew what was ahead. You don't know what is ahead of you if you don't know what is ahead of you. So hindi iria tukirite uguo ri ithoma riu kana ka undu wa that week ni tuthomithagia atiriri, we need to have some time alone. Ona korwo ni tukaga kanitha-ini, ona korwo ni tukoragwo mucii na ni tuhoya mahoya ma mucii, the what we call the corporate prayer. You need that period. Spend time on your own. Jesu ndahoyaga na arutwo hindi iyo nimukuririkana gwake moria atiriri ikai mukomire ikai, you know, because it was a very painful period na ni amenyaga ni uhoro ni kurikirira rarikirira, and he needed that. Number 2, ni turutaga uhoro wa perseverance. Why did he persevere? Because he knew his mission. If only we knew our mission as Christians, we would persevere many things. Na maundu maria mothe mekekaga hau mutharabai-ini ri, ni kuri kaundu keragwo atiriri, it is not the nails that held Jesus on the cross. Ona korwo ni akihuriritwo micumari yake minene muno ri, tiyo ya munyitiriire hau. What was holding him there? It was his will. It was kwenda gwake gwika kwenda gwa ithe. It was his determination to do
his father's will. That is what was holding him. Tondu Jesu na niakeiganite gukiuga atiriri micumari ndika ni muona atwe thenema tungi kana tumaundu tungi especially the Nigerians atia gwika uguo naguo ka disappear ati igenda wadi mi disappear kana atuike nguku. I just do this. That is the power that Jesus had, but he did not use that. He persevered. Hiyo ndio itakuwa perseverance. Perseverance ni kuga atiriri there is something you can do. There's something you can do about a situation, but you just choose to persevere. Gukirireria tu. You know, neta kana kamundu kanini hago gatire ga kuhura tukundi gagikageria everything. Na no yet no karingi gutamufira kombuke utako. But you just persevere. So that is the power that Jesus had on the cross. Power zijo muona andu magika. Ati you know, turning ati na mundu agaguturn into anything. Okay, kamundu uguo kona atuika kindu kingi. Kana kona disappear. Jesus had those powers, but he did not use them on the cross. Kwa kuna tumishumari tu ahurireirwo. He had the powers. You know, ona kuoneka takatari undu gwekeka. And nitwira gwate ni aiguaga ruo. He felt pain. And he had to persevere the pain. But ni akiugire atiriri. You hurira mishumari. Hurira mishumari no. I'm not feeling anything. Now, we also thought about courage. Jesus, there was a lot of courage. There was a lot of courage because this thing, it did not happen. Imagine, through torture. You go through torture and again you know what is happening there. Do you get a adu moraga go ona tene adu ara matuagirwo kuragwo nitwera gwate mundu okaga adu ara moraganaga ni kwale adu special the special people kuri mundu wandikitwo wira etagwo the hangman ati mundu ucio wira wake waro wa kuhinya batoni uguo uhoro waku ugathira na ari wira na ni arehagwo mushara so riu goka ukaririo. By the way, adora makoragwo matuirirwo gukua death sentence ndwamenyaga ririo gakua ndweragwo ati ukoragwo hindi na. So this guy comes, talks to you, you don't know whether he has come to press the button, but ugacha ukono ima agagithie na Kĩbuuri kavake hinye because you can imagine that. And Jesus went through that because he carried the cross agikua, he carried and he knew mutharaba uyu uri kai matangi agitwarite ona rimo no ukiyuri atiriri makiregeta gukiyutwara niki we magithi makimuhe story akinya hara makimuhurire micumari. But you know he went through that torture carrying nginya gathi ukamurituhira agathi nginya akigwaga naguo ni tutionaga uguo agathi nginya akigwaga naguo until nginya mundu umwe akanyitukio ni gutuikaga we don't know what happened to that guy etagwo atia mukurene tondu tutiheagwo uhoro wake muno thiini wa kirikaniro giki ri na macio ni maundu maria tuga atiriri we will know ni tukamenya kana ni mukurene what happened to mukurene tondu ni akiruta onake ni agikuira mutharaba wa Jesus. So what happened what happened to him? Then we also thought about humility, all these things, those humility. We also thought about self-control, and we also thought about forgiveness, and we also thought about love. Forgiveness todo nio gweta kurikia nayo. Forgiveness. Jesu ginya, imagine Jesu ginya mutharaba-ini. You know, sometimes aici muici unyitetwo naka pronounce guilty. And you know, kwamba mutharaba-ini was not just a common punishment. Kwamba mutharaba-ini, it was done to humiliate. Yakoragwo ĩ kĩndũ gĩa kũhumiliate mũndũ. Na nikio kwĩragwo atĩrĩrĩ, there is a if you look at the word humility and humiliation, you see there is a humiliation. So kwamba mutharaba-ini kwari gwa kũhumiliate mũndũ. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ you know kana tatu maũndũ tũu ngugaga haha. You know, kuri mundu uyu already murenda athi akue, but akue gikuo gia thoni. Kiragwo giari gikuo gia ki? Gikuo gia thoni. Abo erorerwo ni andu. Kwaja to make it worse also, it was being done
ati yekagirwo ki magomano-ini ma njira ati haria magomano-ini ma njira andu othe magoka na by the way no gutuikaga no kuri andu moka na makamunyururia kuri andu mamutuagira mata and before he died atanatuika nari no hari muici uyu already by the way muici uyu I na opportunity he had the opportunity no ru arorete uguo ri he also mocked Jesus akimwariria na kinyururi muici already mutuire na kabo haria by the way all of them are suffering ni maraigua ruo ona ake ni maraigua ruo no nginya eruo-ini ruu ri mundu ndaririte he was just akamu ona gutuika no ukuri andu merago matiwe kwaria tokorwo actually rimwe ndeciragia atiriri kana akimwiraga akimuhonokie tuwe no akihuthira the wrong words gutuikaga kiugo iria ririe ciakire cia kinyururi but the other one akimurora akimuria atiriri na gutuikaga muici uyu ri wa keri ri he looked actually he handu hangi ndathomaga atiriri ati arorire thakame ithatu he looked at his blood he looked at the blood of the other thief he looked at the blood of Jesus cigeite koguo ri ni ateithirio akiona atiriri this man's blood is not like our blood and then kiugire atiriri for us we are suffering because of what we have done but for him na agicoka akimenya atiriri akirikia na kumwira atiriri ni no nyende kuhonokio nake Jesu akimwira atiriri itikia by the way this at the peak atanakua ni ahonokirio ni mutharaba uyu ni ahonokirio ni mutharaba atanakua na sometimes andu he hindi andu moigaga atiriri nie ngimenya riria ngakua iko no menye ndahonoka hindi iyo itondu riri wahonoka tene ri you will go through a lot of there's a lot expected of you itiguo taru andu raigua makiuga atiriri nie ndahonokire de class 6 how much do you think that person has gone through trying to live muturire wa kwenda gutura ukenagia mwathani muthenya no tuko na ni mukiyo atiriri ati otora Jesu oigire ati kwenda thi kumena ki so the two cannot walk together na ni kuri mundu oigire atiriri ati ni kuri undu ukoragwo wi hinya muno gukenia mundu na gukenia Ngai na gukenia Ngai so let us take advantage of this blood na tumenye atiriri na Ngai atuteithie tuguukirwo ati this blood is different toguo muici ucio ni aheirwo revelation njega muno and he could see he looked at it akimirora na maitho ma akihingurwo ni undu wa Ngai ni ona mundu uyu ni eririte ni kwaga ekwagaga hakuga ni ekatia ni eririte tondu we gukiambwo ona ungitinda ukiuga ati riu ona no ungikuhonokia already ni wambirwo but he got an opportunity na Ngai akimuteithia na tondu ngoro yake ni atuite riu na ni angiakuire akihana oro uguo but he got an opportunity we have that opportunity also because we know Jesus was crucified and he was crucified for our sins abirwo ni undu wa mehia maitu so the question I want to kana kiugo kuria kwenda gucokera ni atiriri what do you do with this Jesus what do you do with this Jesus in your day to day life in your day to day endeavors in your day to day activities maundu maria mothe ureka ri what do you do with this Jesus kaitohoya mwathani Ngai the mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho twakwambararia na twagutugiria ni tondu wa utugi na wega waku thank you mwathani ni tondu wa guturirikania uhoro wa muthenya wa umuthi uria ari uguo muthenya wa bata muno thiini wa miturire itu ni undu muthenya uyu niguo watuheire uhuru wa gukaga kuri we mwathani ona gukumenyithia mabataro maitu muthenya uyu Ngai witu noguo wari igongona ria muico riria riarutirwo ni undu wa kuhonokia kirindi mwathani twaguthaitha nigetha ututeithagie tukamenyaga ati ti theru wira ucio warutikire hau mutharaba-ini wekikire ni undu wa mehia maitu
na nigetha tugika maundu maria mothe tureka mwathani tugekaga maundu maria mangigocithia ritwa riaku na tugekaga maundu mekuonania ati tutiracokia ta kirindi tukoiga ati wambo na wambo na wambo. Mwathani tuteithie no tutongorio na tugithi na mbere twagucokeria ngatho na tukwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe mwathani na muhonokia witu. Amen. Muthenya mwega ma ucio Jesu atheririe niwe umenyithitie kwiugao na kuhoya. Muthenya mwega ma ucio Jesu atheririe. Thank you so much, Elder Timothy. Ni mwathani gukuthira na ciugo icio cia goro muno. Ona mathaa mathiite muno tutikwenda kuhinga rutoritie kiuria o kiu turio. Then what do you do with this Jesus? Kohota kuoneka kana kohota kuhotekeka ati Good Friday will not make sense to you until uthie gwi Kristo akuhonokie. He mithenya ya bata muno hari mukristiano uyu niguo turauga no wa bata. Then muthenya uria wetikirie. Muthenya ucio wetikirie nirio ari kugonaizire muthenya uyu, because even if Kristo ona angiruta igongona mutharabaini na akue na arihe thogora ucio arihire na nie nawe twage kugia na recognition na gutambura, then all this will be meaningless. Then Good Friday then to you will not be Good Friday. Then it's going to be that day muhunjia kugereka kuga sorrowful. Tondu ni wanyararithia wira ucio warutirwo mutharabaini. No tukwenda kuhe mundu ungikorwo wi thiini wa gikaro giki kamweke gaka opportunity oyo ya kwirira mehia na niguo honokio ni Kristo. Ukihana muici ucio wageire na opportunity o hare mutharabaini wa Jesu, na ni undu wa kwiyona we mwene agicokia maitho na thutha akiaga guciko back side akirorani agicurania akiona yetitherũ nie njambirwo mehia makwa. Then agicoka akiona Kristo mutharabaini akiona uyu ahota kuhonokia. If you are there, we want to give you this opportunity as we close. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kurugama turikie githomo kia muthenya wa muthi na undu wa kuina rwimbo number 132 na 104 iria nguru 132 and 104 mutharabaini wa mukuri. Mutharabaini wa mukuri niho ndahoire honokio akihonokia monyeni mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa akihonokia na wendo, mũrũ wa Ngai, mũrũ
tũgũcokeria ngatho ithe witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtũririkania ona mũthenya wa ũmũthĩ thogora mũnene ũrĩa warĩhire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Twagũtĩĩa na gũcokeria ngatho mũno. Nakĩo gĩthima-inĩ kĩu gĩaku gĩa bata tũtoboke kuo, na nĩguo tũgĩe na muoyo, na tũgĩe na muoyo kũna. Tũteithie Mwathani ona mahinda marĩa tũgũthiĩ na mbere, atĩ Jehova tũthiĩ twĩ andũ me muoyo mariũkĩtio nĩ Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũkiumagara tũrana hamwe na ithuĩ, ona ũtũikarie. Tũkaririkana ciana citũ icio irahinga mathukuru, ona iria igũkorwo njĩra-inĩ igĩũka kiumia-inĩ gĩkĩ na kiumia gĩkĩ gĩkĩroka, me ngari-inĩ barabara-inĩ magĩũka mamenyerere na makinyie na thayũ. Ona mahinda marĩa tũgũikarania nao hĩndĩ ya holiday mamenyerere na magitĩre, ona tũikaranie twĩ na thayũ o tũmenyereirwo nĩwe. Twakĩiga moko-inĩ maku Mwathani, o macio metha nyingĩ, ũtũteithie na ũtũtũrie na ũtũhonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Tũrĩkie ithuothe na kĩrathimo wega Jesũ Kristo na ũnene waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogethane na hingo ciothe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitwakinya mwisho wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, na thengio nĩ gũ take time na gũka nĩguo tũgwatanĩre mũthenya wa Good Friday, ona tũririkanie meaning ya Good Friday. Ũyũ nĩ mũthenya wa bata mũno he mũkristiano, ona kama wage gũka gĩthomo gĩa Christmas na ũke gĩkĩ Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩmwĩraga niĩ ngĩkũra gĩkĩ nĩ gĩthomo niĩ ndekĩrĩirwo mũno, tondũ rĩu baba witũ ũngĩagire gũthiĩ kanitha mũthenya wa Good Friday na wa New Year, niĩ ndimenyaga maũndũ macio mamũingĩrĩte nginya New Year na Good Friday nĩ mũngĩahĩngĩcanire mũno. And it is important ũkĩgĩa atĩ gwĩkĩrĩra ciathĩ ici tondũ nĩ cia goro na nĩ cia bata he mũkristiano. Coincidentally Good Friday ita rĩrĩ happen ĩrathiĩ ũratwana na ũndũ ũmwe na Ramadan. And you know how the Muslim faithful are very serious about ihinda ta rĩrĩkũ. Na rĩu no wone mũkristiano mũthie mũgũnda biacara-inĩ acimbĩte na ũhoro ũcio ona ndĩraũririkana ũrona hanini. Mwathani arotũteithia. Ndiĩkaga nĩ gũkĩhonokio tũhonokirio grace ĩgĩkĩneneha. Rĩu tũkĩkorwo tũtirĩ nĩ twarĩhirwo thogora na ithuĩ tũtikwenda kũrĩha thogora, but we have a part, me and you, to play, na nĩguo tũtũrie wĩra wa Mwathani gũkũ thĩ ũrĩa twakomissionirwo kũruta. Njĩtagwo Kariuki wa ndimi, Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Tũgĩcoka recession rwĩmbo rũrĩa twambĩrĩirie naruo nĩ tũrengire, rĩu tũwerere hau hau turengeire verses 5 na thaa kenda ciarĩkia gũkinya, rĩu tũgĩcokia ibuku verse 119 number 119. Rekei tũrũgame. I think tũgĩcokia na thaa kenda ciarĩkia gũkinya, Jesũ akĩgũthũka na